Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nokia moa kigeta gathira
ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Jehova iyũririe ngoro yanyu ũtheri mũnene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na
rĩu ningĩ nĩ onu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndacererwo ndagĩka 17 ũmũthĩ, nĩndakĩria gatoro hanini, no Ngai akĩrĩ o mũtugi na Ngai witũ no mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ndiho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa we mwenyewe aheanaga. Ndĩna thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa aharĩrĩirie na akũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na uge wa Ngai na kiugo kĩa Ngai tũgĩthaithanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkĩnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ kĩega na kĩrĩ na hinya igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ũigue wĩ kĩgongona-inĩ gĩa thoguo, ũigue wĩ nja-inĩ iria njagĩrĩru, na Ngai nĩegũgũtoranĩria na nĩegũtũigua. Ngwendaga tũgĩe na reference ya ibuku rĩa Jeremia ĩyo 15 tũrũgĩte mwena ũrĩa ũngĩ, Jeremia 15 mũraini wa 15. Tũgĩe na reference ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia mũraini wa 15 chapter 15, tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ mwena wa verse 15 tũingĩre thĩinĩ wa reference ĩno thĩinĩ wa Thaburi 69 kamũraini ka 7 nĩgetha tũcoke thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Nĩndĩreciria ũhoro wa andũ gũkorwo me mathaithana-inĩ na ũhoro wa andũ gũkorwo me mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Ona harĩa rĩu bũrũri witũ ũkinyĩte no tũkũbatara tũkorwo twĩ mathaithana mũno nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩguo kura ikoragwo ikĩhoywo, mwaka ũyũ nĩguo magongona ma ũhoi wa mĩhianano mambararagio mũno, mwaka ũyũ nĩguo nyũmba cia aragũri imenyekaga mũno, na nĩ wega na ithuĩ twambararie Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ na twĩhoke Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũrigicĩria matũra marĩa tũĩ nĩ makoragwo rĩngĩ na thĩna wa ithurano, marĩa twanaigua, marĩa twanoroterwo, tũmahoere na twĩtie thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũguo. No mũthenya wa Sunday nĩ tũkambĩrĩria mahoya macio kũrĩa njatha-inĩ, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩhoya mahoya nĩ ũndũ wa ithurano, na tũtikũhoya thikũ nyingĩ, tũkũhoya thikũ ithatũ tu. Icio thikũ nĩ njiganu kũringana na ũrĩa njathĩtwo nĩ ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nditeng'agĩrĩra mahoya, nditeng'agĩrĩra kuuga ũndũ, nyendaga kũigua nĩgetha ndikae gwĩka ũndũ ndĩtongorie, ndikae gwĩka ũndũ tondũ andũ nĩ mareka, ndikae kũruta prophecy tondũ nĩ irarutwo, tondũ prophecy ikũrekererio nyingĩ, no na githĩ maandĩko matikiugaga mũrĩ mamenyaga na maciaro mao, na mũnabii angĩkaria ũndũ wage kuugĩka ũkamenya ũcio nĩ wa Perigamo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gũthoma njata na kũrĩ andũ moĩ gũthoma rĩera, makamenya rũciũ nĩ hĩndĩ ya themithũ, rũciũ nĩ hĩndĩ ya mbura. Mwathani arogocwo. Na magĩkwa me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ methe ya kĩroho, marathaga kũringana na riũa ũrĩa rĩrathiĩ, marathaga kũringana na njata ũrĩa ihana, marathaga kũringana na ũrĩa rĩera rĩtariĩ.
tutire twakurana prophecy ya kuma kuri Ngai na prophecy ya kuma kuri nature. Bwana asifiwe sana. Na ngeri uhoro wa prophecy ya nature no wage kuni understand, but adore mohigireire muno uhoro-ine wa science ni moi nature uri ehana. Bwana asifiwe sana. Na science mabũrũri maria mari bũrũri level ya iguru muno ni moigaga ni gukura na gukoira, ni moigaga ni gukwara na gukara, tondu level yao iguru muno ya gukorwo ni mohigireire maundu-ine macio ma nature. Nao nature ni magarurukaga tondu ndiendaga kuorotwo, no ithuĩ tũtigũthiĩ na nature uri ehana, tũgũthiĩ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ungirora kirindi uguo one kirindi giki gĩa gĩthiri nĩ akahotana. Ambĩrĩrio rathi wa kuga gĩthiri nĩwe aronirio nĩ Ngai na njitĩrĩrie maguta. Bwana asifiwe sana. Twanona ũguo maũndũ maingĩ mũno magĩkĩka. Haleluya. Na ũhoro ũcio ũgagĩkinya hau, ũngĩakarũthĩria kirindi uguo maitho makongerera kirindi, hinya wa maitho harĩa ũkinyĩte nĩ makambĩrĩria kũratha kũringana na kirindi. No ithuĩ tũtikwaria ũhoro wa ũteti na tũtikwaria ũhoro wa ithurano, ithuĩ nĩ kũnyitĩrĩra tũkũnyitĩrĩra na mahoya bũrũri witũ wa Kenya, tũnyitĩrĩre ndũrĩrĩ ciothe, kabira ciothe, twĩre Ngai atũhotanĩre ithurano-inĩ ici. No ũrĩa Ngai arona nĩ agĩrĩire atũnengere we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gĩa Thaburi 69 na tũtikwambĩrĩria harĩa ĩmwe, tũkwambĩrĩria kamũraini ka mũgwanja na ga kanana. Nĩ ngũmũngaithia ũrĩa tũkũhoya tondũ tũkũingĩra mahoya-inĩ, na nĩ tũgũcoka tũingĩre mwena ũngĩ wa 69 tũtukanie, no reference ya mbere nĩ Thaburi 69. Ngai aheire kiugo gĩkĩ iro tuko kindu githaa gĩa thaa 5:30 tondũ ndikomaga tene, ona twatigana na inyuĩ ndikomaga tene. Nĩ hakoragwo na time ya meditate na rĩu gũgĩcokeria Ngai ngatho ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathaa merĩ ma gũkoma ma mũndũrũme nĩ maiganu, ũguo ndũgatindage toro. Mũguti Steven ũkĩraga tene, George Kiarie, mathaa ma mũndũrũme ti maingĩ ma gũtindaga toro. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na twĩ mahoya-inĩ, nĩ gũkorwo nduĩkĩte kĩmene no ũndũ waku, ũthiũ waku ũgakĩhumbwo nĩ thoni. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe bũrũri-inĩ, no nĩ tũtuagwo kĩmene nĩ ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nakĩo gitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩorotagwo mũno. Kwĩrutanĩria gwitũ mũthamaki wa thamaki nĩ kuorotagwo mũno. Ruo rwitũ ruo tungata waku Mwathani nĩ ruorotagwo mũno. Twanatuĩka kĩmene, twanaigĩrĩrwo maũndũ maingĩ, twananyitithanio na mĩgũnda, twananyitithanio na ũici, twananyitithanio na maũndũ matiganĩte, twanatuĩka kĩmene thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tũretia wendo, nĩ tũretia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ndũrĩrĩ itige kũmenana na iria ingĩ, kaunti itige kũrũa na iria ingĩ, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We Ngai wa igũrũ, twaregana na roho wothe wa mbara, twetia roho wa thayũ, twetia roho wa gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na roho wothe ũngiumana na kũrĩ ateti. Ithuĩ tũtigũtuĩka kĩmene, tũtikũmenithanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ, tũtikũmenithanio na andũ arĩa Ngai witũ atũmbĩte hamwe nao na andũ arĩa tũtũrĩte tũikarĩte nao. Nĩ ndakanja ruo ruothe, nĩ ndakanja rũmena ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ ithuĩ tũtirĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ, ona andũ arĩa mekuo ti ageni. Bũrũri witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Niwe ũĩ tribe iria ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, no tũikaraga ta tũrĩ bũrũri wa ũgeni. Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, reke tũtige gũikara ta tũrĩ ageni bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ witũ. Ngai witũ andũ aitũ nĩ matũgarũrũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ. Andũ aitũ nĩ matũgarũrũkĩte nĩ tondũ wa mbeca.
nĩ matũgarũrũkĩte nĩ tondũ wa ũtongoria. Ngai ndũkae gũtũgarũrũka ona tũngĩtiganĩrio nĩ bũrũri, ona tũngĩtiganĩrio nĩ andũ arĩa marĩ aitũ, ona tũngĩtiganĩrio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ngai ndũkae gũtũigua na ndũkae gũtũtiganĩria. Nĩ tondũ wa hinya na ũũgĩ waku Ngai, na nĩ tondũ wa wega waku, githĩ tiwe twambĩrĩirie mwaka ũyũ nawe, githĩ tiwe watwĩrire twĩtie ũũgĩ ũrĩa wa ma, ndetia ũũgĩ ũrĩa ũtatoragio. Mbara ciothe, ũũru wothe, maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo mabangĩtwo thiri-inĩ nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndũkareke tũhumbwo thoni ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndũkareke tũhumbwo thoni Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tũtuĩke kĩmene na ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ. Ndũkareke tũtuĩke kĩmene. Ngai tũteithie gũikara tũrĩ ehokeku. Ngai tũteithie gũikara tũrĩ athingu, no tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndanengera na bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we Ngai wa igũrũ, ndũkareke bũrũri ũyũ ũmeneke, ndũkareke bũrũri ũyũ ũnyararwo, ndũkareke bũrũri ũyũ ũgaitangĩka thakame, ndũkareke bũrũri ũyũ ũraganwo. Ndetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ bũrũri ũyũ nĩguo witũ, bũrũri ũyũ nĩguo tũhete, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twĩhokeire guo. Twaũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndaregana na maroho na mahinya marĩa mathingithagia bũrũri, magongona mothe mangĩrutĩrwo bũrũri ũyũ nĩgetha ũke moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩregana na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ngĩregana na magongona mothe mararutwo nĩ ũndũ wa ithurano bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia bũrũri ũyũ matũũra mothe me moko-inĩ maku. Ngetĩkia Ngai gũtirĩ itũũra rĩgũtuĩka kĩmene kĩrĩa kĩngĩ, gũtirĩ itũũra rĩgũkĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, gũtirĩ ndũrĩrĩ igũkĩrĩra iria ingĩ, gũtirĩ andũ mekuorota na mũthamaki wa thamaki. Tũhe thayũ, tũrũgamĩte mwanya-inĩ ta kĩgongona, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩkwĩra ithuothe twĩ moko-inĩ maku, kuma ũrĩa mũkũrũ kinya ũrĩa mũnyinyi, kuma ũrĩa wa gatagatĩ-inĩ nginya ũrĩa wa kũrĩkĩrĩria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mena mbeca, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mena igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa me ngumo, wĩ moko-inĩ maku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mũthamaki, bũrũri ũyũ wĩtĩkĩrie ũkorwo wĩ moko-inĩ maku. Ndathaithanĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, ngĩnengera na atongoria mĩthemba yothe moko-inĩ maku. Nĩ andũ aingĩ marerirĩria wabici ici, nĩ andũ aingĩ marerirĩria wĩra ũyũ, na rĩrĩa marathiĩ gwetha mawĩra, rĩrĩa maroka gwetha mawĩra kuma kũrĩ ithuĩ, kũrĩ maũndũ moru monekaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũyũ Mwathani, tũgetigithũkania na mĩhang'o ĩno ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke mathiũrũrũke magĩethaga mawĩra na thayũ, reke mathiũrũrũke magĩethaga ũtungata na thayũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩrakanja mĩtino yothe harĩrĩirio rungu rwa iria, ngakanja mĩtino yothe na magongona mothe marutĩtwo tũbũri-inĩ na maroho mothe ma kũguoyohia andũ marĩa marutĩtwo, nĩgetha andũ moime gĩkundi gĩkĩ thutha. Nĩ maroho makoragwo mathĩrĩirie andũ, nĩgetha andũ methe andũ aya, nĩ maroho makoragwo mathĩrĩirie andũ. Bũrũri wothe wa Kenya, amemba othe a bũrũri wa Kenya na andũ othe citizen bũrũri wa Kenya, ndaria gũthera kwa meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria meciria mena thayũ, meciria mena gĩkeno, meciria magĩrĩire wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ mbere itũ bũrũri-inĩ ũyũ. Na tondũ Ngai nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ thengio nĩ kũnguithia mũrigo wa mahoya ma bũrũri, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ wĩgocithagia na ũrĩa ũkwenda, wĩtĩithagia na ũrĩa ũkwenda. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndirĩ ndakorwo ngĩtangatha mahoya maya, ndirĩ ndakorwo ngĩgweta mahoya maya, no niĩ ngũrũgama mwanya-inĩ twĩna ndungata icio tũnengerete, na nĩ tũretĩkia tondũ wĩ Ngai, hinya waku nĩ ũkuonekana. Kũrĩa guothe kũrutĩtwo magongona mohoi wa mĩhianano mothe nĩ
ndamakanja mothe nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩguo njiarĩtwo, bũrũri ũyũ nĩguo aciari akwa marĩ, bũrũri ũyũ nĩguo andũ aitũ marĩ, nĩguo ndekorire ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndaregana na roho wa kwananga bũrũri, nĩ ndaregana na roho wa kũnyarira andũ aku, nĩ ndaregana na Saitani kũnyarira bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na watongoria itũ mũthamaki wa thamaki, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ithuĩ tũtikuorota nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa, no tondũ we nĩ ũthuranaga, na tondũ ũcuki wa mĩtĩ nĩ waku, kiugo gĩa gũtua ngarari nĩ gĩaku Mwathani, gũtuithania ndũkaraũ no kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra tũthambie no tũthere, no tũtherie, twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, nĩgetha tũhote kũgwa maru-inĩ na gũthaithanĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Mũrigo ũyũ nĩ waku Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani. Ndũkareke tũtuĩke kĩmene ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke moko maitũ maite thakame, ndũkanareke mĩĩrĩ ĩno itũ thakame, ndũkanareke indo citũ ihurunjũke, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thayũ nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, we Ngai mwene thayũ na mwene riri, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũthamaki wa thamaki, kaunti ciothe 40 Ngai wakwa Mwathani wakwa, kaunti ciothe 47 ci moko-inĩ maku Mwathani. Ndaregana na magongona marĩa marutagwo o kaunti o kaunti, ndaregana na magongona mothe marĩa marutagwo matũũra-inĩ, ndaregana na magongona mothe marĩa marongoragio nĩ arĩa marũthĩrĩirie itĩ iria nene. Twaria kĩgongona kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twaria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũkũingĩra wabici-inĩ icio Mwathani, nĩ tũgũcingĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ twatheria wabici ici Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ twatheria wabici ici na thakame ya Jesu Kristo. Wabici ici ciothe ci moko-inĩ maku, kuma namba ĩmwe nginya mũhuro, wabici ici ciothe ci moko-inĩ maku. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhete bũrũri, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũnegeranĩte, ũtũnegerete bũrũri ũyũ, na ithuĩ twĩnegeranĩte moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ngumo, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya na marĩ mbeca, wĩ guoko-inĩ gwaku, ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ndũkareke bũrũri ũyũ Mwathani ũnyararĩke, ndũkareke bũrũri ũyũ ũnyarirĩke, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũrĩ tha mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, we Ngai wa igũrũ, we gĩkeno gitũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, tũmenyete we nĩwe mwĩhoko witũ, na tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Ririkana ciana cia ngenge, ciana itarĩ ũndũ ciũĩ, ririkana atumia arĩa akũrũ, arĩa matarĩ na ihenya, arĩa matarĩ na hinya, arĩa matarĩ na ũhoti, ririkana athuri arĩa akũrũ, arĩa matarĩ na hinya, ririkana andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makoragwo marĩ arwaru, makomete mĩciĩ-inĩ, makomete mathibitarĩ-inĩ. Igua tha igũrũ rĩa bũrũri, igua tha igũrũ ritũ Mwathani, igua tha igũrũ rĩa atongoria aitũ, ndeganĩte na mahinya na maroho ma ũmũndũ na maroho ma kĩmwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtuĩka kĩmene ithuĩ, tũtigũtuĩka andũ a kũmeneka, twetia thayũ Mwathani, twetia gĩkeno, twarĩria anake aitũ thayũ, twarĩria airĩtu aitũ thayũ, atumia aitũ twamarĩria thayũ rũcinĩ rũrũ, athuri aitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa twametĩria thayũ na gĩkeno, atumia twametĩria thayũ. Ũhotani nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũũgĩ nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũmenyo nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani. Ũtũtwaranagĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, no ndũkareke bũrũri ũyũ ũtuĩke kĩmene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaũhumbĩra na itu rĩa wega waku na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra we wĩ Ngai na nĩ ũtũtwaranagĩria, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
igũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage Amen, amen, amen. Ithuĩ tũtikuma kwa Ngai na rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Njerũ Thĩga mwena ũyũ ũngĩ na tũtikuma kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ wega Jose Gateru nĩ athiĩte akĩgĩaga rĩu na taste rĩu nĩ arathiĩ akĩnyitaga raini. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 69 na twathoma kamũra-inĩ ka 7. Kamũra-inĩ ga 8 karoiga atĩrĩrĩ: nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ,
andũ aitũ tũtigũtuĩka ta ageni bũrũri-inĩ witũ, tũtigũikara ta ageni bũrũri-inĩ witũ, ngakĩhana ta mũrũrĩrĩ harĩ ariũ a maitũ. Andũ aya othe nĩ aitũ, tũrĩ nyina ũmwe, tũrĩ ithe ũmwe. Bwana asifiwe sana. Andũ aya othe nĩ aitũ, tondũ twĩkorete tũciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kenya, tũciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, na ithuothe twĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo. Nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ, tũtigũikara ta ageni bũrũri-inĩ witũ. Rekei tũikare bũrũri-inĩ witũ tũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na tũikare bũrũri witũ twĩna thayũ na gĩkeno, na tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoe Ngai atũteithie, tũtikae gũikara ta tũrĩ ageni bũrũri-inĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ a gũkũ Kenya nĩ moĩ thogora wa gũkorwo kwĩna thayũ. Ona ithuĩ twĩ gũkũ twanahutio na twanorotwo, nĩ tũĩ thogora wa gũkorwo kwĩna thayũ, nĩ tũĩ thogora wa gũkorwo kwĩna gĩkeno. Ngai witũ atũhe thayũ, na tũtigaikare ta tũrĩ ageni bũrũri-inĩ witũ. Rekei tũtige gũikara ta Akalidei, rekei tũtige gũikara ta Ahumenayo twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Tũikare ta ariũ na arĩ a nyina ũmwe, tũikare ta ciana iciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Meciria maitũ, ngoro citũ itikae gũthugunda maũndũ ma waganu. Reke ngoro citũ ciĩhoke Ngai, na nengerane bũrũri ũyũ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Rekei tũrege gũikara ta tũrĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ, tũikare nĩkuo tũrĩ, nĩkuo tũciarĩtwo, nĩkuo tũkũrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo thondeke thayũ harĩa ndĩ, nawe thondeke thayũ harĩa ũrĩ. Ũgitĩre harĩa ũrĩ, na niĩ ngitĩre harĩa ndĩ. Ũgitĩre mũrũ wa thoguo, mwarĩ wa thoguo, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere, na ũtuĩke wa kũmũikaria, ũtuĩke wa kũmũmenyerera, nĩ tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũtuĩke mũikaria wa mũrũ wa thoguo. Ririkana ithuothe tũrĩ ariũ a mũthuri wĩtagwo Kenya. Rekei tũgĩe thayũ, tũgĩe na gĩkeno, na tũgĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai tũtirĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ, nĩguo tũrenda gũkũririkania. Tũtirĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩkuo twĩkorete tũrĩ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ithurano. Anene aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, angĩ twĩtanĩtio nao, angĩ nĩ arata aitũ twathomaga nao, nĩ ihinda rĩao rĩa gũkorwo magĩteng'era gwetha mĩtĩ kana kura. Nĩ ihinda rĩao rĩa gũkorwo makĩriũnga ũũ na ũũ, gũthiĩ magĩcaragia mawĩra wabici-inĩ iria marenda gũkorwo marĩ. Ũndũ ũyũ ti kĩriga kũrĩ ithuĩ. Ona tũtirĩ ageni ũhũri-inĩ wa kura, tũtirĩ ageni ũhoro-inĩ wa kambĩni. Na tondũ wĩ Ngai, magĩthiũrũrũka twaria thayũ, magĩthiũrũrũka twaria ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ũndũ tũrarega nĩ gũthiũrũrũkwo na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũraregana na magongona mothe ma ndaimono, magongona marĩa metagia thakame, magongona marĩa mendaga gũitithia thakame. Nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũgĩkwĩra ithuĩ tũciarĩtwo gũkũ na tũtigũikara kuo tũrĩ ageni. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũtaciarĩirwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ndũrĩrĩ ciothe iria tũkoragwo nacio bũrũri-inĩ ta ndaciga moko-inĩ maku. Ndetia thayũ kũrĩ rũrĩrĩ o rũrĩrĩ. Ndetia thayũ kũrĩ atongoria othe arĩa marateng'erania, othe arĩa marang'ang'anĩra itĩ.
me guoko-inĩ gwaku. Angĩ nĩ tũmoĩ na angĩ tũtimoĩ, no othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ngai ũmatongorie, Ngai mahe hinya. Mũthamaki nĩwe ũthuraga, atongoria nĩwe ũthuraga. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia, tondũ nĩ twarega gũikara ta tũrĩ ageni bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtigũikara tũkĩhahũkaga, tũtigũikara tũkĩhahũragwo, tũtigũikaraga tũgĩtigĩraga andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũrĩa Ngai ũthurĩte nĩwe ũgwathana, ũrĩa worotete nĩwe ũgwathana. No ndahoya we ũgarũranagia maũndũ, we wagũrarire Paulo wagũrire Saũlũ ũkĩmũtua Paulo, we nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, nowe Ngai ũrĩa ũhotanaga, nowe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. We ũtigithũkanagia mũndũ na igongona cia Ngai cia ithe. We watigithũkanirie Gideoni na kĩgongona kĩa Ngai ya ithe, ũkĩmwĩhokera gũtongoria rũrĩrĩ. Jehova, tũtigithũkanie na igongona cia ihumo citũ iria ciaria itũ magereire thĩinĩ wacio, nĩgetha twĩhokere ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Wĩhokere andũ aku ũtongoria aya Ngai kĩgongona kĩa ma. Angĩ nĩ marakũhoya ũtukũ na mũthenya, angĩ nĩ gũcaria maracaria ngai cia Baali, nĩgetha maguoyohie andũ na mamethe na mametigĩre. No nĩ twarega kũguoyohio, nĩ twarega gũtũma twĩtigĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niwe tũgwĩtigĩra we Ngai wa igũrũ, niwe tũgũtũgĩria we mũrĩithi mwega, niwe tũkwambararia we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaneana ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya moko-inĩ maku. Tũteithie Ngai no tũtongorie, tũrũwĩrĩre mũthamaki wa thamaki, tuhe mũthamaki ũrĩa twagĩrĩire, tuhe atongoria arĩa matwagĩrĩire, tuhe andũ a kũnyitĩrĩra wabici cia thirikari arĩa matwagĩrĩire, tuhe andũ a kũnyitĩrĩra matũũra arĩa matwagĩrĩire, tuhe andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mekũigua tha cia atumia ndigwa na athuri a ndigwa, na mekũgĩa na thithi na indo cia bũrũri. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa, ithuĩ twanengera na atongoria othe moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maririkane no matoranĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. We nĩwe ũgwathana bũrũri-inĩ ũyũ, athana bũrũri ũyũ arĩwe mwathani, twathanĩre arĩwe bũrũri ũyũ Ngai. Twanaũnegera na moko-inĩ ma andũ, rĩngĩ ũkanyarirĩka. Twanehoka andũ meigweta, rĩngĩ tũkanyarirĩka. No rita rĩrĩ reke tũkwĩhoke, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We Ngai nĩwe Ngai witũ, we Ngai nĩwe gĩkeno gitũ, we Ngai nĩwe thayũ witũ. Tuĩka mũthamaki witũ Baba, tuĩka hinya witũ mũrĩithi mwega, tuĩka mũtongoria witũ maũndũ-inĩ mothe, tuĩka mũhotani mũthamaki wa thamaki, ũhotane bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ nĩkuo gwĩ gwitũ, no nĩ twarega gũikara ta ageni, nĩ twarega kũhana ta ndũrĩrĩ, nĩ twarega kũharana na ariũ na arĩ a maitũ, nĩ twarega kũharana nao, nĩ twarega njatũkano gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe, nĩ twarega njatũkano gatagatĩ-inĩ ga tribe ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarega njatũkano kũrĩ kaunti cia mĩthemba yothe. Ngai twĩ moko-inĩ maku, kaunti ciothe iria ciĩ bũrũri wa Kenya, reke andũ arĩa maikaraga kuo matigaikare ta marĩ ageni. Nĩ twarega roho wa kũguoyohio, nĩ twarega ũhoi wa mĩhianano kaunti ici ciothe 4. Ngai wakwa mwathani wakwa, kaunti ici ciĩ moko-inĩ maku, kaunti ici ciĩ moko-inĩ maku. Tũthurĩre atongoria, tuhe andũ mekũigua tha, tuhe andũ mategũka kũrũa na kiugo gĩaku, tuhe andũ mategũka kũrũa na kanitha, tuhe andũ mategũka kuorota wĩra waku. Jehova, tondũ mũthamaki angĩorota kanitha, bũrũri ũcio nĩ wagagagio. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tuhe andũ metigĩrĩte kiugo gĩaku, tuhe andũ makwendete mwathani, andũ moimĩranĩtie ngoro nawe, andũ mangĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, andũ mangĩthomera kiugo gĩaku, andũ mangĩtambũrũkia guoko Ngai ũmaigue nĩ tondũ wa ithagiana rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mwathani nĩwe twehokera maũndũ maya mothe. Ngai, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, we mwene hinya, we mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Bũrũri witũ twaunengera na moko-inĩ maku Ngai, twanengera na atongoria othe arĩa mararũĩra itĩ moko-inĩ maku, twanengera na athamaki arĩa meho itĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũrĩ andũ aku, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
Ngai wakwa mutheithi mwega nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa makoretwo itĩ-inĩ, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutĩte. Mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte wĩra, our deputy president William Ruto nĩ arutĩte wĩra, ona magavana mothe marĩa me wabici nĩ marutĩte wĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa andũ othe nĩ marutĩte wĩra. Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku rĩtwa rĩaku reke rĩtũgĩre, hinya waku reke wonekane. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri andũ aya othe ndamaiga moko-inĩ maku, mekorete bũrũri-inĩ ũmwe, twĩkorete bũrũri-inĩ wa Kenya ithuothe. Reke tũheane gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, reke tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, reke Ngai kĩgongona kĩama tũiguanagĩre tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ngai gatongorie thĩ arĩa me wabici moko-inĩ maku, ndamanengerana na kũrĩ we Ngai, maririkane na ũmatoranĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũĩrĩre mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maharĩrĩirie gũkorwo magĩteng'erania marĩ ma president me moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ na Raila, nĩ tũrĩ na William Ruto, nĩ kũrĩ na angĩ mekumĩra, othe niĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na arĩa mekuorotwo marĩ magavana, nĩ kũrĩ na arĩa marerirĩria ma women rep, nĩ kũrĩ na arĩa marerirĩria ma MP na ma MCA, ma senator, wabici ciothe irerirĩrio. Arĩa mekuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwathani ndaria kĩrathimo gĩaku. Na arĩa mekũingĩra mũthamaki wa thamaki me guoko-inĩ gwaku. Arĩa othe mwathani megũkorwo makĩhoya kura me guoko-inĩ gwaku. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, na ngamatigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngakararia wara wothe wa Saitani na ngakararia wara wothe wa ndaimono. Ngakararia magongona mangĩhandwo bũrũri-inĩ ũyũ, ithuĩ tũtigũtongorio nĩ igongona cia ũhoi wa mĩhianano, tũgũtongorio nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki Ngai wakwa mũrĩithi mwega, reke andũ aku makwĩhoke, reke bũrũri ũyũ witũ tũkwĩhoke. Ithuĩ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe twĩhokeire bũrũri ũyũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku. Kĩrĩa tũrathomire tũraigua kĩiyũrĩte riri. Riri wa gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũnene, riri wa gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũingĩ, no tondũ we nĩwe Ngai witũ, nĩ twakũinamĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũrĩte riri, gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũrĩte gĩkeno, gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũrĩte ũhotani. Ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ akoroku, arĩa meriragĩria mĩgũnda na atumia ene, na arĩa meriragĩria mbeca. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma mũndũ mũkoroku, no tweiga harĩ we Ngai, ũtũthurĩre mũthamaki. Mũthamaki oimaga na kũrĩ we, mũtongoria oimaga na kũrĩ we, na ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru atĩ thĩinĩ wa Thaburi thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki nĩwe ũmĩroragia na kũrĩa ũkwenda. Ũguo nĩwe wathaga mũthamaki, mũthamaki ũrĩa tũkũheo na mũthamaki ũrĩa ũgũtũhe. Atha ngoro yake mwathani, atha meciria make arĩ we. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke atongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, ndũkareke atongorio nĩ meciria ma andũ, ndũkareke atongorio nĩ mwĩyendo wake, ndũkareke atongorio nĩ mwĩtĩo. Mũtongoria arĩ we mwathani, nĩwe twetereire kuona Ngai ũgĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ mũrigo ũyũ nĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, he njĩra iria ngũgerera mwathani, he ũgĩ ũrĩa ngũhũthĩra Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, arĩa mekũigua na mathikĩrĩrie, reke tũnyitane moko nao nĩgetha tũthaithanĩrĩre atongoria arĩa othe merirĩirie kũingĩra wabici na arĩa othe marĩ wabici. Jehova, othe me moko-inĩ maku, mũhotwo na mũhotani moimaga guoko-inĩ gwaku. Mũthamaki wa thamaki, mũteng'erio na mũteng'erania, othe gũtirĩ ũtahũmaga, othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmaririkane, nĩgetha Ngai ũmahotanĩre. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩaku tũrandĩkĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũhotani nĩ waku Ngai, thayũ nĩ waku mwathani, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩgũthaitha ũrekererie hinya na ũtorania, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ikanarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Mĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia Raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
ndũkĩte mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Monene waita Ngai we mohini we mothondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Asifiwe sana Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ na gũkirĩrĩria kũu nĩkuo twĩragwo nĩ kũrehaga thogora mwathani arogocwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana na tũthome ga 9 na 10 tondũ nĩkĩo nduĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ ngakĩhana ta mũrũrĩrĩ harĩ ariũ a maitũ thĩinĩ wa Thaburi 67 kamũra-inĩ ka kanana thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 gakoiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ mũra-inĩ wa 9 tondũ nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩte nacio inyenyo cia arĩa makũnyanyaga igwĩte ona niĩ kĩo kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai gĩtigwĩtĩkĩra tũtukanie gĩtigwĩtĩkĩra twĩcanganye nĩ kũrũgama tũkũrũgama kanitha ũrũgame ta kanitha tondũ tũrĩ arĩa nĩkĩo kĩa wĩra wa nyũmba ya Ngai
tutiritwo nikio kia bururi wi moko-ini maitu niguo tunegeretwo ni Ngai tuthaithanirire tuhoere na andu metikire gutuika a gutuithania cira. Mwathani arogocwo. Kio gitu rekei gikorwo gikia mahoya, rekei turio ni kio gia kunyitirira bururi, turio ni kio gia kunyitirira wira uria Ngai witu atuhete. Mundu ndakoime raini-ini rie yake, muteti aikare kiuteti-ini na atongorio ni Ngai na areithio ni Ngai, na ithuĩ tuikare ũtungata-inĩ tũmanyitirĩre na tũnyitirĩre bũrũri, tũtongorio ni Ngai na tũreithio ni Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkwamũkĩra maũndũ mega wona twaikara twĩiguĩte na twaikara tũmenyanĩte na Ngai ũyũ tũteithĩtie na agatũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nacio inyenyo cia arĩa mekũnyenyaga iguĩte ona niĩ. Mwathani arogocwo. Kunyenywo nĩ ta gũthirĩkio. Rekei kanitha wa Ngai ũtige gũthirĩkio. Rekei kanitha wa Ngai ũheyo gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire. Mũtungatĩri wĩhe gĩtĩo wĩ mũtungatĩri. Evangelist wĩhe gĩtĩo wĩ evangelist. Bishop wĩhe gĩtĩo wĩ bishop. Pastor wĩhe gĩtĩo wĩ pastor. Tiga kũnyenywo. Ndũkae kũreka wĩra wa Ngai ũthirĩkio. Ndũkae kũreka wĩra wa Ngai ũnyũrũrio. Ndũkae kũreka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩmenererio. Ndũkae kwĩhoka andũ arĩa marĩ igweta. Ndũkae kwĩhoka andũ arĩa marĩ ngumo. Wĩhoke Ngai. Twarana na Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnyenywo. Ndũkanyenyithie rĩtwa rĩa Ngai. Ndũgatũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthirĩkio. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩagĩrwo kĩene. Ndũkareke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩcambio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩrũgama ta mũtungatĩri wĩ mũtungatĩri. Rũgama na magũrũ maku merĩ. No ndũkae kũreka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnyenywo. Ndũkae kwĩnyenyithia we, ndũkae gwĩthirĩkithia we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tũrũgame mwanya-inĩ, tũrũgame ngurunga-inĩ, tuthiĩ mahoya nyũmba-inĩ cia mahoya, tũthaithanĩrĩre bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ na wĩ moko-inĩ ma Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Kamũrĩni ga 10 laini ya 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩrire na ngĩnyerekia ngoro yakwa, ngoro nĩ kwĩhinga kũrĩa, ũndũ ũcio ũgĩgĩtuĩka o wa kũnyenyithia. Ndari ũhoro wa mahoya, nĩ ũkwĩrwo gũkũ rĩu ti ũhoro wa mahoya wĩkuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwĩrwo nĩ ũhoro wa ũhoi wa kura, nĩ ũkwĩrwo nĩ ũhoro wa kũhang'a, nĩ ihinda rĩa kwĩhang'ĩra. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndarĩrire na ngĩnyerekia ngoro yakwa nĩ kwĩhinga kũrĩa irio, ngĩhinga kũrĩa irio, ngĩyaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kũnyenyithia. Nĩ ũgũtuĩka no ũrĩa mũtungatĩri ndanyitanagĩra. Ti kũnyitanĩra tũtanyitanagĩra. Thikĩrĩria, nĩ tũnyitanagĩra na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirabatara ũnyitanĩri wa andũ mena mwĩrĩ na thakame. Igũrũ rĩrĩa twĩtĩkĩtie rĩngĩaga gũtũrũĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũrũĩrĩra. Rĩngĩaga gũtũhotanĩra na rĩage gũtwarĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩrĩria. Ngũikara ndĩhokete Ngai. Ihinda rĩrĩa Ngai anduĩte mũrori wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, ndiĩtukania. Nĩ kaba kũnyenywo kuoneke, nĩ kaba gũkĩrĩrwo kuoneke, nĩ kaba kwĩrwo nĩ wetĩire kuoneke. No nĩ ũramenya wera-inĩ yaku ndũtete, we muoroto waku ndũtete. Andũ aitũ moka kũhoya kura makanitha-inĩ nĩ mahurũke, nĩ matige kũingĩria ũteti kanitha-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩheo gĩtĩo, wĩra wa Ngai nĩ ũheo gĩtĩo, kĩgongona kĩrĩa gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ kĩheo gĩtĩo. Nĩ tũtigei gwĩ comfort tũkĩenda mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao, tũkĩenda kũmahenia. Ahunjia aingĩ nĩ njũĩ rĩu maroiga nĩ kuoya. Ũraona mũteti arahiũrio mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Nĩ ndĩrena harambee ya kũgũra ngari, nĩ ũgoka ndĩna gĩkundi kĩa andũ 50, ndĩna harambee ya kũgũra kĩna, ndĩna harambee ya kũrĩkia nyũmba, ũgoka ndĩna gĩkundi kĩa andũ 50. Onao mahiũragio makanoga, ariũ na ithe witũ. Onao nĩ makoragwo makĩmenya nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩo, nĩ hĩndĩ itũ ya kũrutanio, nĩ hĩndĩ itũ ya kũhiũrio. Na tondũ mũndũ nĩ arenyihia na nĩ arenda kuona kura, no nginya athiĩ harĩa andũ.
tondu naguo uingi wa andu ni utumaga ngoro ya muthamaki icanjamuke niguo ibuku ria thamaki ria thimo riroiga mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia, rekei tutige kumisiusia andu aya, rekei tutige kumatua ATM, rekei tutige kumatua mihuko ya mbeca, rekei tutige kumatua ria matari, tutikae kumainamirira muno na mbeca ciao. Ngai witũ athenge, Ngai witũ age handu thiini witũ, mwathani arogocwo. Thaa ici mundu urarugama giti ndigukuhitha, ona mundu akoragwo na wasiwasi, ona rigagwo riu ngiri ici igiri ndathi haria na ni giti kia MCA ndiretha ri mekuga MCA muthini ucio turamuingiria mbunge kuria agatwikire ate na ndari kindu okire harambe aruta ngiri igiri. Ririkana mundu ucio ni mundu, ririkana mundu ucio andikitwo wira o tondu nawe wandikitwo wira kuri urutaga, na musara wake ni wetereirwo ni family yake, musara wake ni wetereirwo ni andu ake, musara wake no wetereirwo ni atumia ndigwari aringi agiteithagia. We wina hinya, we wina ugima mwega wa mwiri, muru na mwari wa ithe witu, tigai kumathinikania ni tondu wa mbeca, tigai kumamukira ni tondu wa mbeca. Mwathani arogocwo, tigai kumekirira ni tondu wa mbeca, tondu nawe wina musara waku kuri urutaga wira, wina biashara yaku iria wonaga gya kuria na gya kunyua. Ngai witu arotuteithia, ni kaba kurugama na murugamo mwega, akunyenywo tunyenywo, akuorotwo tuorotwo, no kiugo kia Ngai gitigwo kiri Ngai. Andu morotaga ateti no tutiorotaga makanitha. Tariu ni hindi maharambe mekwambiriria kurutwo, ni hindi mbeca cia harambe kwambiriria gwethwo, ni hindi makanitha mekwenda kwambiriria kurathwo, ni hindi makanitha mekwenda kwambiriria gukorogwo, ni hindi makanitha mekwenda kwambiriria kugura instrument, na gutire mundu ungi uruthiriirio muteti ucio nena muhuko mwetu. Mwathani arogocwo, agakiruta haha ithano, akaruta haria igiri, akaruta haria imwe, ona agakorwo nake ni ahumire. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia, kanitha irugame ta kanitha, inyitirire andu aria othe marahuranira iti-ini, othe aria marenda wabici ici tumanyitirire na mahoya, na tikumona kona ATM, tikumona ukehoka ati no nginya utigirwo 200, tikumona ugerwo ati ugeciria ati no nginya urutwo roko, gwitagwo kurutwo roko anga gwika atia. Mwathani arogocwo, mwihokei Ngai, andu a Ngai mwihokei Ngai, umenye mundu uyu aroka kuria wira kuri we tondu wina power and authority. Wewe imire hau ugithie kuria wira kambuni fulani na we ukioywo no kiandikwo, ugithie kuoya license ya kuiga kabiashara, Ngai agitikira kabiashara kau gaku gathereme. Ririkana no wira tori urutaga. Ngai toro guteithia na Ngai toro kuhe hoti. Mwathani arogocwo, hinya wa Ngai witoroge iguru rianyu, ugi no menyo no tauku urotwarana hamwe na ithui ariu na ithe witu. Rekei tutige kwihoka andu mena mwiri na thakame, rekei twihoke Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai witu ni mwihokeku. Reke tucokere ringi kamuri-ini ga 10 nigetha tuingire mahoya-ini. Riria ndaririre na nginyerekia ngoro yakwa ni kwihinga kuria, undu ucio ugigituika wa kunyenyithia. Mwathani arogocwo, ungiyamura hari andu gatagati-ini ka andu wonekaga ta wi mukigu, wonekaga ta utari mugi, no ungitongorio ni Ngai ndukanetikire kwenyenyithia. Mwathani arogocwo, ndukanahewo matuhuhu maria turathomirie uhoro wa muthenya wa ira tuku, ndukanareke gutongorio ni matuhuhu. Menya ni kuri andu maguthinikagia, no nigetha ucoke ngoro-ini yao megukuguciriria na uhi, megukuguciriria na kanua, megukuguciriria na miario, na makuhingice meciria muno. Ndugate focus, ndugate muoroto waku. Mwito waku ni mwito waku. Ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu niwe wina ruo, ruo rwa thakame rira itikire mutharaba iguru niwe ungiruigwa na niwe ungirutaukwo. Muru na mwari wa ithe witu, ndukahe gute kioneki giaku. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamari-ini ga 11 laini ya 11 ati ndatwa ikunia nguo yakwa ya kwihumba ngituika ta rugano hario, ingitua guthaithana nikuo ngo yakwa, ingitua tungata niguo ngo yakwa, andu amakandua rugano, ingitua ni ndatua matua mega na marumu maguikara thiini wa kiugo kia Ngai na nganyarira ngoiga kigongona kirugame ta kigongona, andu makandua rugano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngituika rugano hario, ndukamake ni gutuika rugano hari andu, ndukamake ni gutuika rugano hari andu aria makurigiceirie, maka ni gutuika rugano rwega ruguthomeka ruheanirwo iguru. Mwathani arogocwo. Magituika rugano, ndatua ikunia nguo yakwa, makiona mundu ona ndoi kwihumba, mundu ona ndoi meikarire, mundu ona ndoi guikarania na andu,
nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũtanyitanagĩra na andũ, nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũtaranyitanĩra na ũteti na thirikari na kanitha nĩ kĩndũ kĩmwe. Thirikari ĩhunjagia thĩ, niĩ hunjagia ũhoro wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ itũ nĩ njega tũmĩnyitĩrĩre na mahoya, tũmĩgaidi na mahoya. Bwana asifiwe sana. Arĩa mwekuo marute wĩra na wĩhokeku, na ithuĩ twĩ kanitha tũrute wĩra na wĩhokeku, na tũnyitĩrĩre andũ aya, tũmanyitĩrĩre, tondũ ngarari nĩ itũmaga we ũtuithanie ngarari na mbara ĩgathira, tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndatua ikũnia nguo yakwa ya kwĩhumba ngĩtuĩka ta rũgano harĩo. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Matua marĩa ũtuĩte ndũkamacenjie. Tuĩka rũgano kũrĩ andũ, tuĩka rũgano kũrĩ arĩa mena maitho ma mwĩrĩ, tuĩka rũgano kũrĩ arĩa mareciria ũru ngoro, tuĩka rũgano kũrĩ arĩa marĩ na thamiri ya mwĩcuko. No ndũkae gũcenjia meciria maku. Mũrũgamo waku nĩ ũkorwo wĩ mũrũgamo waku. Ĩĩ yaku nĩ ĩkorwo ĩĩ, aca yaku nĩ ĩkorwo ĩca. Nĩ ũndũ ndoiga ĩĩ nĩ ngwĩka nĩ njĩkaga. Ũndũ ndoiga ndigwĩka no ngĩtinda hau ndingĩwĩka. Tondũ ĩĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Ngai witũ arotũteithia. Ndatua ikũnia, ndatua mathaithana nĩ mongo yakwa, ndatua mathaithana nĩ monguo yakwa, ndatua kũhoya nĩkuo kũrĩa gwakwa na kũnyua gwakwa, ndatua kũhoya andũ aya makandua rũgano, ngatuĩka rũgano harĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arogũtũgĩrio harĩa ũrĩ. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ, ũmenye ũrĩa ũgũthaithanĩrĩra bũrũri witũ, tondũ nĩ ithuĩ tũkũrũgama naguo, nĩ ithuĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, nĩ ithuĩ tũgwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha, twĩre Ngai tũhotanĩre. Mahinda-inĩ maya nĩ tũĩ wega nĩ mahinda ma kambĩni, nĩ mahinda ma ateti aya aitũ gũkorwo magĩcera kũndũ na kũndũ makĩhoya kura. Twaria thayũ na twaria gĩkeno, na ndũkagĩe na ubaguzi, ndũkahoere gĩkundi gĩkĩ kana gĩkundi gĩkĩ. Ikundi ici ciothe irahoya kura nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ amakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩta mũthĩnjĩri ndũbatiĩ kũrũgama gatagatĩ uge nĩ ũyũ ngwendereria ũyũ, aca rũgama neutral, uge andũ aya othe nĩ aku Ngai na nĩ akuĩrĩra mũtharaba-inĩ. Andũ aya nĩ arutĩre igongona rĩa thakame. Ngai witũ maririkane no matoranĩrie. Ndũkamake, tondũ gũtua matua maku ma kwĩhumba ikũnia, woe nguo ya ikũnia wĩhumbe, nguo ĩ thoni, nguo ĩ magigi. Mwathani arogocwo. Ũgũtuĩka rũgano harĩo. Tiga kũmaka nĩ gũtuĩka rũgano kũrĩ andũ, tiga kũmaka nĩ gũtuĩka rũgano kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta. Rũgama na magũrũ maku. Ndĩ hinya kana itarĩ hinya, ngũrũgama ũguo ndĩ. Njũĩkaine kana itoĩkaine, ngũrũgama ũguo ndĩ. Ndiĩcenjia kiugo nĩgetha njarie kiugo gĩa kuogokerera mwena ũmwe kana gĩa kwendithĩria mwena ũmwe, tondũ niĩ ndingĩtua cira, tondũ ndigaine gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. No Ngai ũrĩa ũheanaga, Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, arwekĩra hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arwekĩra hinya matũ-inĩ maku, nĩgetha ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa Mũrungu, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ndinda thome nĩ ũhoro wakwa materetaga, na niĩ rwĩmbo rwa anyui na nĩ niĩ rwĩmbo rwa anyui njohi. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa ndinda thome, rĩu ndinda thome nĩ hĩndĩ ikuoneka, cietereire ateti mahĩtũke. Ũmũthĩ nĩ ũroka, tareke hũthĩre mũhecimiwa wa gwitũ Gĩthũngũri, tondũ na ngĩkĩhũra rĩ nĩ ũĩ nĩ ngũkĩmwĩra nĩ kũrutana ngũrutanaga Kago wa Rĩndia. Ũmũthĩ nĩ ũroka, nĩ Kago wa Rĩndia arathiĩ kũ? Aroka haha gathanjĩ rũgongo-ĩ kwa Bishop John Gĩthirĩ, ũgatinda hau ndinda thome wetereire Kago wa Rĩndia akũhe igana, akũhe ngiri. Mwathani arogocwo. Ririkana mũndũ ũcio arĩ na maũndũ maingĩ, ndamũhũthĩra tondũ nĩ mũmbunge wakwa, ona no hũthĩre gavana wakwa ũrĩa wĩkuo ndagĩka-inĩ ĩno etagwo Nyero, ithuĩ tũrĩ a Kiambu. Rĩu we wagĩtinda thome, ona mũhunjia ndũgũthiĩ kũhunjia tondũ nĩ ũiguire na harĩa rĩ Nyero nĩ aroka. Ndĩrahũthĩra acio tondũ nĩo marĩ territory-inĩ ciakwa na nĩo atongoria akwa. Hena Kago wa Rĩndia nĩwe mũmbunge wakwa, hena mũndũ ũgwĩtwo Nyero nĩwe gavana wakwa, na MCA Kagwe gĩtagwo wa Kagwe nĩwe MCA wakwa. Nona nĩ ndĩmoĩ othe. Na mũgendi wa kana rĩ nĩ harĩ MCA wĩho wĩtagwo Stan wa kũrĩa Ikino,
na Ngai amurathime. Nĩ mũrata wakwa, nĩ njimĩti wakwa, nĩ ndĩmwĩtaga akangũma na niĩ ngamũkũma. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgĩtinda hau thome atĩ nĩ ũroka, nĩ star nĩ ũroka na gũthia kũrĩa kwa bishop gĩthirĩ tondũ nĩ mũrata we, kĩai tũmweterere tũikie cia maitho. Tiga gũtuĩka ndinda thome, wi mũndũ wa Ngai, tiga gũtuĩka ndinda thome. Mwathani arogocwo, na ngwĩciria nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ mwacimu agĩthiĩ handũ thukuru, rĩngĩ athi kũheana mabuku, athi kũheana kĩndũ kĩna, nawe ũratinda thome. We kũra ndĩ nayo no nginya wambe ũnjikie cia maitho. Tiga gũtuĩka ndinda thome. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai, rũgama ta mũndũ wa Ngai. Tiga gũtuĩka ndinda thome. Atĩ nĩgetha ũhoro wa andũ acio kana witũ ũkorwo nĩguo gũtuĩka wa kũnyihia hwaĩ kũrĩa njohi-inĩ, nĩguo gũtuĩka wa kũnyihia hwaĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩra kiugo gĩkĩ gũtirĩ ũndũ gĩkarĩtie. Nĩ ithuĩ tũtarikagĩra mũno, na ithuĩ tũtatwĩragia mũno. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ndinda thome ũkĩarĩrĩra mũndũ. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ndinda thome wetereire ũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga hangĩhĩtũka ngari ĩmwe ũguo nene, ndinda thome rĩu nĩcio imĩra na itingiuma hau nĩgetha irutwo roko. Amen. Nĩ ndĩraria na andũ kana andũ nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka ndinda thome. Nĩ waigua nĩ nokani ũcio mũrataguo ũmwĩra nĩ waigua wero ici mũthoni. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka ndinda thome wetereire ũheo 50, wetereire ũheo 200, wetereire ũheo kĩrĩa ũkũheo. Bwana asifiwe sana. Wirutĩre wĩra na moko maku. Ndakwĩra mandĩkĩtwo ũrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndakũhe example na ateti akwa arĩa me thĩinĩ wa gĩthũngũri, arĩa njũĩ atĩrĩrĩ ona makĩigua nĩ kũmagwetaga ngĩrutana nao matingĩhũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ti wega gũtuĩka ndinda thome. Mũtumia handũ hothambie nyũmba ũratuĩka ndinda thome. Mwanake handũ hothiĩ ũkaruta wĩra wa mĩako hau kĩbarũa kĩu ũratuĩka ndinda thome. Mũirĩtu atĩ tondũ nĩ ũĩ kuga ngemi ũratuĩka ndinda thome. Ũragĩtuĩka ndinda thome nĩkĩ? Ndũinũke mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkorwo nĩ ũkwendaga mũirĩtu rĩ, ũngĩona mũirĩtu ndinda thome ũroima mũhe cimu thutha no ũmũrie. Ũkũmenya rĩ tiga mwana gĩtanda. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndinda thome rĩ yambe thiĩ gagĩtinde thome ing'ethetie. Nĩ mũng'etho. Ndinda thome nĩ mĩng'etho. Tigai gũtuĩka mĩng'etho andũ a Ngai, na kanitha wa Ngai ũnjigue Kenya yothe handũ ya rũma. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ gũkorwo ndinda thome. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ gũtinda atĩ ndeto iria irahoya kura nĩ cia njohi kũrĩa metha-inĩ. Githĩ tiguo maandĩko matwĩra? Andũ arĩa ndinda thome nĩ ũhoro wakwa materetaga. Na nĩ niĩ rwĩmbo rwa anyui njohi. Na nĩ niĩ rwĩmbo rwa anyui njohi. Nĩ niĩ rwĩmbo rwa andũ arĩa marathiĩ kũrĩa kanyama kũrĩa kwa Wacira. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ maroiga. Mwathani arogocwo. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgatuĩke ndinda thome. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwenda Jose wandĩke. Andũ matigatuĩke ndinda thome metereire ũteithio kuma kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa ndinda thome nĩ ũhoro wakwa materetaga. Na nĩ niĩ rwĩmbo rwa anyui njohi. Mwathani arogocwo. Tiga gũtuĩka ndinda thome. Nĩ waigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa kwĩrutĩra wĩra na moko make. Tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ wa kũheagwo 50. Tarĩguo no ngĩheo 200 rĩ, kana ũheo ciringi icio 500 kana 1,000 rĩ. 1,000 ta mĩgayanie ĩ na thikũ cia mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe ũkoragwo na thikũ cigana? Mwaka ũmwe tekai mathabu. Andũ arĩa moĩ mathabu. Ũnjĩra mwaka ũmwe ũkoragwo na thikũ cigana? O divide by 1,000. Ũcoke divide by 5 years. Kana 4 years. Ũnjĩre ũhetwo kĩ? Wendia bũrũri waku kĩ? Mwathani arogocwo. Gũthurana nĩ kwega, umĩrai mũthurane ihinda rĩa kinya. Gũtuithania cira nĩ kwega, ũkĩrai mũtuithanie cira ihinda rĩa kinya. Ũcuki wa mĩtĩ nĩ mwega wĩ maandĩko-inĩ, reke ũndũ ũcio hinge na ũkinyanĩre, na andũ matikanage gũthurana, andũ matikanage gũtuithania cira. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũtuĩka ndinda thome. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndananehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ũĩkĩrĩte mũrigo wa ũrutani wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mahinda marĩa tũrĩ.
ndanegera na bũrũri moko-inĩ maku, ndaregana na andũ arĩa marĩ roho wa ndinda thome, arĩa matũragia ndeto cia andũ tũnua-inĩ twao, makĩnyua njohi na makĩrĩa na magĩka maũndũ marĩa mareka. Ngai witũ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twĩtigithũkanĩtie na roho ũyũ wa ndinda thome, tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, ithuĩ tũtirĩ ndinda thome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, tũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa gũtuithania cira bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ihinda rĩa ateti aitũ gũkorwo makĩhoya kura. Ririkana amwe nĩ arata aitũ, ririkana amwe nĩ twĩtanĩtio nao, othe niĩ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ rũrĩrĩ rwaku Ngai, nĩ andũ aku Mwathani. Bũrũri ũyũ Mwathani, ndaregana na ũitangĩki wa thakame, ndaregana na ũnũhi wa indo, ndaria thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩtĩkia ũtorania waku nĩ ũkuonekana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, harũrũkia ũgĩ kũrĩ andũ aku, harũrũkia ũmenyo kũrĩ andũ aku, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ twarega gũtuĩka ndinda thome, tũtigũtinda tũrũgamĩte thome-inĩ, tuohetie ateti kuo, nĩgetha moke matũgũrĩre ngari cia kanitha, nĩgetha moke matũgũrĩre itĩ cia kanitha, nĩgetha moke matũgũrĩre kompiuta na macini cia kanitha. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, reke twĩrutĩre wĩra na moko maitũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, rathima ateti aitũ othe Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ mageragĩrio ruo-inĩ nĩ andũ, nĩ njũĩ nĩ morotagwo nĩ andũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa me wabici meciria mao, na arĩa kwĩhokera wabici icio Mwathani, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ona otherie meciria mao. Tweiga moko-inĩ maku, tũĩ nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe
arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igatũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩo noguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ ndona comment thĩinĩ wa inbox yakwa ũhoro wa andũ arĩa ndinda thome nĩ ũhoro wakwa materetaga andũ ndinda thome rĩu nĩ wamamenya na nĩ wamataũkwo Bwana asifiwe sana Tuthome kamũraini ka mũico namba 13 no atĩrĩ niĩ nowe Jehova ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka we Ngai tondũ wa ũrĩa ũtugi waku wĩ mũingĩ-rĩ njokeria kũringana ona wĩhokeki wa ũhonokanio waku Ngai nĩ egũtũcokeria mahoya maitũ na Ngai nĩ egũtũigua Mwathani arogocwo Ngai nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ ekũririkana bũrũri ũyũ witũ tondũ wĩ moko-inĩ make Ngai nĩ egũtũhe atongoria arĩa cirĩire gũtũhe Mwathani arogocwo no ndũgatuĩke ndinda thome ya gũthiĩ wetereire hau thome-inĩ gũtinda wetereire mũndũ hau oke akũhe ciringi 20 ciringi 10 ndũgetĩkĩre ndona nĩ twekĩrwo mathabu hau ndona ũngĩheo 1,000 thĩinĩ wa mwaka ũmwe o mũthenya ũhetwo mbeca cigana rĩu ta gĩtarĩ atĩrĩrĩ wĩke mathabu macio George kĩarie na arua ũnjĩre ũngĩkorwo ũhetwo ciringi 1,000 mwaka ũmwe ucoke mũndũ ũcio gũikara mĩaka 5 mĩaka ĩyo 5 agũrire wĩra ũcio kũrĩ we mĩaka igana agũrire mbeca cigana agũrire ciringi cigana agũrire mateni maigana Mwathani arogocwo mũno ũguo Ngai witũ akũrathime na bũrũri witũ tu wa kuma maciringi bũrũri witũ nĩ ũgũrĩtwo na njĩra ya goro mũno ũguo bũrũri witũ wĩ goro gũkĩra maciringi maya bũrũri witũ wĩ goro gũkĩra 10 rĩrĩ ndona nĩ 1,000 divide by 365 nĩ ciringi 2,739 rĩu-rĩ ta hũra maita mĩaka ĩna by 365 ũkĩgae na 1,000 wone wendetie bũrũri mathendi maigana matururu maigana Bwana asifiwe sana ndũgatuĩke mũndũ wa kwenda indo cia tũhũ ndũgatuĩke mũndũ wa kwenda gũtuĩka wa kũrĩra Jehova ng'ũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ciringi nĩ itũragia wĩra ta ciringi 2 na thendi icio ta cokia hau nyone nĩ thendi cigana ici mateni 7 na matururu 39 anga nĩ ũguo ndikĩũĩ ũhoro wa mathabu mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũtoranĩrie nĩ ndĩramenya mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa njetha-inĩ ngakorwo ndĩ njetha-inĩ kwa ihinda rĩrĩa Ngai witũ ekũnjĩtĩkĩria na ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na tondũ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ
no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata witũ. Nĩ ndĩramenya Ngai no egũthiĩ akĩnderivaga andũ ake, na Ngai no egũthiĩ akĩhonokagia andũ ake. Ngai amũrathime. Nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku Ngai. Nĩtũkenetio nĩ tha ciaku we mũrĩithi mwega. Nĩtwamenya ihoya rĩrĩ tũrahoya nĩrĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, tondũ nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. We Ngai nĩtũmenyete ũtugi waku nĩ mũingĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũcokeria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Tũcokerie kũringana ona wĩhokeki wa ũhonokanio waku Ngai. Tũcokerie kũringana na kiugo gĩaku. Nĩtwĩrirĩirie thayũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩtwĩrirĩirie gĩkeno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩtwĩrirĩirie atongoria ega moimanĩte na kũrĩwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe ũgũtũigua. Ithuĩ tũtigũtuĩka ndinda thome, tũtigũtuĩka andũ a gũikara moheirie teti barabara-inĩ. Nĩwe twetereire kuona hinya na ũnene waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Tũkeiga guoko-inĩ gwaku Mwathani, gũtũnyite, gũtũrĩithie na gũtũtongorie, na maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ waku. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe, tũkeyohithania na ũhotani waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Honokia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndakumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Wega na ũtugi waku reke ũnjiganage. Ngai ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Nĩ wega nĩ kũmahonokia, nĩ wega nĩ kũmathura, nĩ wega nĩ kũmaamũra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marĩithagia matungate na mamenyagĩrĩre, na nĩgetha hinya waku wonekanage, nĩgetha ũtorania waku wonekanage, na nĩgetha mahe maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, twakinyia hau na tũtigatuĩke ndinda thome. Ngwĩciria hau nĩ twanyita mũno, ndũgetĩkĩre gũtuĩka ndinda thome, wĩtĩkĩre gwathwo nĩ Ngai, gũtongorio nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, Ngai witũ anjĩtĩkĩria na Ngai witũ anjĩhokera, onawe Ngai akwĩhokera, kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai akũhotanĩre, Ngai agũtongorie na Ngai akũgitĩre. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ akũririkana riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku, o harĩ ũrĩ Ngai witũ akũririkanĩre ho, na wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre ũrĩ harĩ ũrĩ. Ngai agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Namba ciakwa cia thimũ nĩ icio: 0722475544, 0720443464, iyo ya igũrũ 0721237982 nĩ ya our mom Reverend Rachel. Namba cia thimũ nĩ ĩno, paybill number nĩ yo 41981,
undu wothe ungiteithio ni Ngai kunyitira huduma ino nayo ndukaigue wina thina na ndukaigue wina ruo ugika undu wothe uria roho wa Ngai agwathite na uria roho wa Ngai angiguteithia. Ngai akurathime na gwike wega. Na namba iria tuhuthagira na sadaka ni icio ithatu, na ya paybill number na account number cia kanitha. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai amutongorie maundu-ini mothe. Wira no urathi na mbere, kwina maundu uguo turathi tucenjetie na no nginya twambe tukibange, na tondu Ngai witu ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩndĩramenya maundu mothe nĩ mekũgacĩra kwa wega no tugi wa Ngai. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire
tũtũũrĩire muoyo. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.